Igoti-inĩ rĩa ciana rĩa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa andũ kuma ikundi itiganĩte na iria ihutanĩtie na ihoto cia ciana macemanĩtie igongona-inĩ rĩa gũthoma maingĩ makonainie ũtungata wa ciana na nĩguo gũtaũkwo nĩ ihoto ciao. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũmbũyanagia na ciana maugĩte atĩ kwaga gwa cikaro cia ciana ceceni-inĩ cia borithi nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrũmbũyio nĩguo kũnyihia macira maya. Then an officer comes to you anakuambia afande, huyu mtoto amesema, imesemekana akae hapo, lakini asiweke kwa seli na watu wakubwa. Then as he leaves your office, he turns back to look at you and says, umesikia hiyo? Imesema na magistrate mwenyewe. He wants to drive that point home. Then you are left scratching your head. Where do I take this kid? Kũringana na afitha wa ciana gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga Central, macira maingĩ marĩa mahutanĩtie na ciana nĩ magũtiganĩrio nĩ aciari, kũnyamario kana kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Na kesi iria nyingĩ ikoragwo igĩũka wabici ya ciana ikoragwo ikoniĩ neglect, aciari kũrekereria ciana hĩndĩ ĩrĩa aciari mataraiguana kana rĩrĩa mararũa mbara cia mĩciĩ nĩ makoragwo makĩrekereria jukumu ciao cia kũrera ciana. Na icio nĩcio kesi iria nyingĩ tũkoragwo tũkĩndiru nacio thĩinĩ wa wabici ya ciana. Rũhonge rwa Kirinyaga rwa kĩama kĩa mawakili rwa LSK rugĩte atĩ nĩ metĩkanĩirie he bata gwakwo kwa nyũmba ya ciana ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kweherania ciana na andũ agima. Nĩ tũkũgĩa na a protection center ĩrĩa ciana cioka itigatwaragwo cero ya kawaida kũnyitanĩra na andũ arĩa agima. Twetĩkanĩria atĩ nĩ tũkũnyitanĩra through framework ĩtagwo ya CUC kana Court Users Committee. Ona okorwo nĩ gũcanga mbeca nini tũcange tũthondeke center ĩyo nĩgetha wona ciana citũ cia Kirinyaga ciaretwo ha police station igatiritwo ta ciana na itigatukanio na andũ agima. Mũcirithania wa igoti rĩa ciana Kĩrũgũ yaugĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rwĩhotorete gũtuithanagia macira ma ciana na ihenya. Custody. So mwezi huu tunahakikisha kwamba tumezisikiza zile kesi, tumezipa kipaumbele na tunajaribu kuhakikisha kwamba tutazisuluhisha. Kando na hiyo, kando na sisi kutoa uamuzi kwa zile kesi, tunaweza pia kutumia mbinu tumeibuni kama koti, kutumia mediation ambayo ni alternative dispute resolution. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nayo yugĩte atĩ nĩ nyitĩte itemi harĩ kũiguithania macira mamwe matanakinyio magoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.